oh, the government has lost 21 billion in Kimwarer and I don't know, Aror Dam, which is a flat lie. The money in question is about 7 billion. Mĩario ĩno ya munini wa mutongoria wa bururi William Ruto iria arekereirie muthia-inĩ wa mweri muhetũku nĩyo ĩronekana gũkorwo arĩ kĩhumo kĩnene gĩa gwakĩrĩria ũteti ũrĩa ũkoretwo ũthiũrũrũkĩirie ngukumio tabarira-ini ya waki wa ndemu kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. No mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga akoretwo akiuga Ruto niaraingirira uthuthuria uria urathiĩ na mbere. Wewe unajiingiza namna gani na uchunguzi bado inafanyika sasa? Yes. Umeona waziri wa fedha aliitwa juzi, amekaa huko siku mzima, na jana alienda. Sasa wewe unajuaje? In the last election, you said your competitors stole the Eurobond. Now you are accusing the person you perceive to be your future competitor as stealing money from dams. No akiaria hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩa ũtambũrũkio wa mahinya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Ruto augĩte atĩ we ndarĩ na ũthũ na Raila ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩcirĩrio, no amũkĩrĩra nĩ mĩario yake ĩgiĩ ngukumio ĩno, akiuga atĩ Raila ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki o wothe wa kũmũthomera. Rĩu njorotano gatagati ga atongoria aya erĩ na arũmĩrĩri ao ĩgĩtigwo ĩrĩ ya kwĩrana atĩ ũrĩa ũrĩ na ũhoro o wothe wĩgiĩ ngukumio ĩno andĩkithie na rũhonge rwa DCI. Wacha kama wewe una hiyo ushahidi kwenda peleka kwa wale ambao wanafanya uchunguzi. And if you are asked, sasa mkubwa, hii evidence utapeleka Karura ama pale EACC, unasema hapana? Atongoria matiganĩte makoretwo makĩenda kũmenya itanya rĩa Ruto harĩ tabarĩra ya waki wa ndemu ya Kimwarer na Aror, kiuria gĩkĩ akĩonekana kuheana anja yakĩo na ũcamba mũnene. Mbona yeye mwenyewe anatoa ushahidi kabla uchunguzi hujamalizika kusema ati haikuwa bilioni 20, ilikuwa ni bilioni 7 peke yake? Anajuaje? Yes, I have an interest in the construction of the dams. Rũhonge rwa DCI rũthiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a ũthuthuria wa kũhithũria nĩ mbeca cigana ciaya gũkorwo ciungumĩtio tabarĩra-inĩ ĩno, kuona gũkoretwo na mathabu matiganĩte makĩheanwo. Ruto akiuga atĩ nĩ ciringi bilioni 7, nake minista wa kĩgĩna Henry Rotich ũrĩa ũkoretwo akĩhũngwo mahũri thikũ 2 hetũku nĩ DCI akiuga nĩ ciringi bilioni 19.8 ciũrĩte, naruo rũhonge rwa ũthuthuria rũkiuga nĩ ciringi bilioni 21. Tabarĩra ĩno ĩbangĩirwo kũhũthĩra ciringi bilioni 63. Ndugamano ĩno ya atongoria ĩgĩthiĩ na mbere na kuongerera nduma ndeto-inĩ ĩno, ona thengia wa atongoria gũthiĩ na mbere na kũria honge cia ũthuthuria itabanie wĩra wacio na njĩra ĩgwete. Washa wale ambao wamepewa jukumu na serikali, wanalipa mshahara kufanya kazi ya uchunguzi, wafanye uchunguzi. And you who are engaged in this charade are the biggest single threat to the fight against corruption. And in fact, you are the ugly face of impunity. Na rĩu Akenya makũrĩire ritho rũhonge rwa DCI ũrĩa rũgũthuthuria ndeto ĩno na mwerekera ũrĩa rũrĩcoka kũheana. And again, handũ-inĩ ha mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.